Riri gukoretwo na ikaya ria aciari na nyitite mirubongeni rwa kithomo makienda thukuru cia muthingi na cia secondary kaunti-ini ya Nairobi ciongererwo niguo kunyotora wingi wa arutwo kaunti-ini ino nyota ya mathomo. Rubonge rwa thukuru kiumbe iria iteithagiriria muingi wa matura maria matari na uboti rwa ABET kugerera murugamiriri Ndagitari Paul Wanjohi rurite thirikari gucokia kigina kiria kiabeanagwo kuri thukuru ici amurunyitaga itemi ria kuthinga mwanya gatagata-ini ka thukuru kiumbe na thukuru cia muingi cia thirikari nigetha tweherie ciana citu street-ini na twote guciteithiriria ni turoria thirikari ona wenyitane na andu a wendi mwega capitation icokio na nigetha ciana icio iri tarahota guthii mathukuru ma public kana ma private twote gucinyitira thiini wa mathukuru ma ABET. Mutaaramu uyu wa kithomo augite wingi wa arutwo kirathi-ini ni ucungagiriria arutwo kwaga gwika wega mathomo-ini. Urathi wakora kirathi kimwe gia CBC kina ciana 150 ciana 150 ri njugaga ucio ni ta mucemanio na tondu uria kwina unyihu wa mbeca aciari magatwara ciana kuria no ciothe citingiganira ku. Ibinda-ini o riu mubunge wa Roysambu Kamande Mwafrika akibeana ceki cia basari ugite ikinya ria thirikari ria kuongerera irathi thukuru-ini cia muingi ni undu ukurete kibonia kia mugiginyano wa arutwo thukuru-ini cia kaunti ya Nairobi. Uhoro ucio wa mwarimu mugutuika rathomithia ciana 110 kirathi kimwe ni ura affect muno performance ya ciana tondu ndangihota guthomithia effectively uria agirwo ni guthomithia ni undu woguo unyinyi wa thukuru ni affectaga performance ya ciana. Aciari gicigo-ini giki makiamukiria ikinya ria thirikari ria kuongerera muigana wa irathi mugite mutaratara uyu wa kinyanire megukorwo maburukitio murigo wa kuthiaga ng'endo ndaibu makiethera ciana ciao thukuru. Tota mwana kwathiaga ugithura 45 ni kwathia cukuru tondu twathie cukuru iria ciakuhiri twakorire cingioru ciana already ciana ni nyingi kirathi he kirathi kimwe nona riu yambidire tutware ciana haria turonera space amacukuru mo ni manyihu tondu ta wakwa thoma kahawa Garrison ni athia kundu kuraihu muno na ni guthiruruka bara kiguo giga macukuru ni manini kwina deficit nene muno ya irathi na macukuru na methomere ugakora kirathi kimwe kirakorwo kina arutwo aingi muno no na arimu apart from irathi ona arimu tiaiganu. Maya mokite riri kwirikanite ati no gicunje kia 30 tu bari igana kia arutwo a thukuru cia muthingi mathomagira thukuru-ini cia muingi cia thirikari na kio gicunje kiu kingi mathomagira thukuru kiumbe kaunti-ini ya Nairobi kumana na itumi itiganite. Unyibu wa thukuru cia muingi ni umwe wa maundu maria magwetetwo ugukorwo kitumi gia guikurukia gikiro kia mathomo aciari na atongoria makiuria thirikari kubika mitaratara ya kuongerera thukuru na niguo kwaurira arutwo na aciari mirigo miritu ya kuthiaga ng'endo ndaibu kunyotora nyota ya kithomo. Ngeribotera Inooro TV kuma itura-ini ria Kamae Kahawa West gicigo-ini kia umbunge kia Roysambu kaunti-ini ya Nairobi. Njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi.